buku gite muthenya wa rucio ugacione irungu Raza. wakirwo ate Tukuru. ore uko Nderoku wega. No turaruta. maundu maikarite ate Maundu ni mega. At least ni kurarire andu ni maragetha. Mushendu tukiumo nawe. Yes. Karibu tutwarane. Thank you. Wonete maundu maikarite atia na njira nguhi bwana Kogi wiki iyo maundu especially megie BBI. Ni urona ta tuthiete o wega kana we are jogging on the spot. Tuge wiki ino BBI ni iratekira new turn. Riria magavana ma Rift Valley maracemanire na president. Ni tondu arama tarenda BBI ni maraugaga president ni atiganirie BBI. No riria president aracemania na magavana ma Rift Valley, BBI iracoka haria iri na nginya ni turona wiki ino irari fani muno ni tondu kuna ma MPs amwe ni marauga deputy president na integrity issues. Ni turonire ma MPs ma supporters ake namo ni marokira marauga aca mundu arenda kumu impeach athie bunge. Koguo reke tuge no democracy no irakura. Na ni tondu ndakwirire democracy ya the democratic right ya Kenya na miaka 8 kuma yaje ku implement 2013. Koguo no kana no karakura na reke tuge in the fullness of time ni tukinya hara twagiriire ati guti mundu eiguru rwa watho. Ona president ndakoragwo above the law. Koguo no process no wega andu mamenya ati guti undu muru ureko ni nationality itu iragitiro kana ni watho uragitiro ati nie ndatuika president kana ndatuika governor ti kuga ati ni ndatuika above the law. Ni menya ati the office iyo kuna watho uria ungitire na kuna watho uria uratuma corruption na no nginya ndiutie. So wiki ino irari njega reke tuge kiria kutia kwa watho ni turonire wathi kinya rimwe mbere BBI na progress yake ni turonire yathi kinya rimwe mbere ni turonire secretariat the steering committee araugire ni kuhinga kwa maoni ma muingi. Uguo tuku hope oguo Paul Mwangi augire within no time tukoro marikia na validation report na matuhe then tuendelee mbele. No heka undu wa jiko ni tondu muthenya uyu twatire county assembly ya Murang'a ni muonire heka undu leader of majority augire akiuga BBI ira twamuthomithia na BBI ira aroi ni tofauti muno. Na hau niho Wanjiko wa Mount Kenya agire gukorwo akimenya ati kuna BBI ira arero ni politician na kuna BBI ira ivukuini. Ukoro no twitikire twihe jukumu ithui na njokeria county assembly ya Murang'a ngatho ni tondu wa gutwita. Ni maugire ati riu mundu agiturio horo wa BBI ni turamenya ura tukumucokeria. Ni tondu ni twathoma na ni mwatutigira mabuku na ngithomithia muingi ndikuthomithia na muhuhu kana mwiciririo wakwa. Ni tondu hena confusion nene muno ya BBI area reportini na area politician nini. Orona maundu mathiete atia bwana Mushendu nawe tiki ya kwigi makinya maria BBI thiete na mbere na gukinyukia. Wa mbere wiki no bwana Njogu ni turonire very amazing presentation thini wa committee yo na ni ukoretwo kiuria ciuria wanakorwo kiuria ciuria nyingi muno haha kiria kingigiria tukorwo tugika presentation ta iria turonire ni uronire urumwe wi gatagati ka James Olengo na mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen magithie gutwara presentation kana mendekithia ma the Senate kwe BBI. We have seen other interested groups cihotete gukorwo guka na ikarehe mawoni. Neyo niyo process iria nie ngoragwo ndina meciria-ini makwa ya gutwara BBI. Handu ha tuthie kiharo tukoiganiririe bwana Njogu. Na nie ngwiraga gwitu Kiambu twekire session yari njega muno itongoretio ni the current governor wa Kiambu kuria Jumuiya conference na tukiandikithia mendekithia mega muno na tukiandika report itu na twarikia tugithomerwo resolutions iria twameki ta county ya Kiambu nigetha itwarwo BBI. Oguo ithui ona korwo ni twagire guthie mucemanio ungi wothe wa siasa bwana Njogu mawoni na mendekithia mandu a Kiambu thiini wa Mount Kenya ni twamakirite na ni twamatwarite process tondu nie korwo ndorio
kwina consultation meeting irathie na mbere thiini wa county iria itigarite cia Rift Valley korwo ndorio maandike tondu already kamiti ni roigire ni itigite kuoya mawoni ma andu megwitwo muingi wa Kenya korwo ndorio county icio moya memorandum ciao macemanie mathondeke memorandum imwe inengerwo kamiti hatari na drama iria turona kana drama iria tu expected na ikuoneka tondu drama icio nie ndirona iraciria gukorwo na mucemanio wa gisiasa no kwambatia temperature Rift Valley tafatie. So to me this week I am impressed ni undu wa presentation ile irekirwo kwe BBI na ni presentation ni wasithikiriria bwana Njogu ni uraigua ni presentation ciana substance na maundu maria nginya mararehirwo ni Gladys Wanga kuria gugwitwo kamiti-ini ya BBI very important. So as far as the process ya kuoya mawoni is concerned, BBI this week thumbs up. Yes. Hari undu ungi nigetha tuingire uhoro wigi one man one vote one shilling ni text ndamukira na ndio iroiga atia no nyende kuigwa meciria manyu kiuteti ni ati Mount Kenya leaders ngiri imwe aria marathie Kabarak uthie kuona Mheshimiwa Gideon Moi na ni njui ni Gideon Moi kugeria riu gukorwo agitugira thiini wa kiama gia KANU tondu ndamenyithio ni George Wainaina chairman wa KANU aroiga niwe head of delegation area irathi agacoka akanjira we mwenyewe atongoria aria angi aria mateithiriirie gu coordinate icera riu ria magwetete minister CS Mutahikagwe CS Munya speaker Justin Muturi Kanini Kega deputy governor wa Nyirikaro senator Maina Nefrim Sabina Chege Gathoni wa Mucoba governor Nyoro Mwagithuita Gatakariuki Njung'e Mukirae KANU Kabarak marito marokira ndeto-ini yo magiteithiria gu coordinate ndeto yatu hesiugo Njogu cio igitwo rimwe ati KANU ihana mugumo na itatawara mirere nginya hau tukinyite ndui gutire mutongoria utongoretie bururi uyu utari akorwe wa KANU na ungeigwa maritwa mau magwetwo ni George Wainaina na ni muthuri ukuheka gitio na kwandikira maritwa for the sake ya kwandikira arakwandikira tondu ni uyu uri aroiga na narrative iria ciekuo cia gisiasa iria ikoretwo igithie na mbere ungithikiriria icera ta riu na tura expected delegation ya andu over 1000 aria megukorwo magithie Kabarak umuthi na wakeigua andu aria marabanga na marafacilitate uhoro ucio hau ni haria mugikuoigaga tondu ndikwenda kuingirira ngucanio-ini yo mundu mugiri ndari mihere uhoro na tumieherere ai bwana Kogi riendekithia rimwe ria Mount Kenya na ndeto iria turatindikana njira nene makiria ni riria turoiga one man one vote one shilling ni ndeto twiritwo na kaingi ona uria iraheo reke ngikwire na njira iria turamiamukira turerwo rora Ruiru gukoragwo na kina ugacoka ukarora kwa Duale gathira haya tugacoka tukerwo Talamu mayago milioni 100 Kikuyu kiheo 100 na tukona ni unfair no riria turoiga nigetha tumenyite wega one man one vote one shilling turoiga atia hindi yo riu umithathaure wega ugitwiraga ukiringithania na uria maundu mahana na ni atia ndeto ino ingicenjia especially counties iria ciina andu aingi Njogu asanti sana tuge reke njuge Wainaina ni muthuri ni murata wakwa ndamumenyire kuhitukira riria thaga giti gia KFF ni twamuteithirie muno na oguo my friend Mucendo auga Wainaina ndangiroboko na mucemanio wa KANU ni mwega reke democracy kure Kenya reke democracy kure Kenya o mundu amenya atiriri na thuko cia kuigio teroi ni thiru reke democracy kure Kenya o mundu akorwo na freedom tuge one man one vote one shilling Mount Kenya tumianjie na one man katiba ya Kenya
itwiraga sovereignty ya bururi ihetwo andu na gutie hingo itwiraga ati kuna mukenya munene gukira uria ungi koguo yugite all Kenyans are equal na ingikoro all Kenyans are equal koguo twagirire ithuothe tukorwo tu one man ne kuga uria mucendo Kiambu aratirito ni thirikari ya Kenya mucendo niguo Mohamed Garissa na niguo Aisha Mombatha na niguo Otieno Githumo agirire oyo katibo yagatwira atiriri sovereignty no itui eku exercise ni department ithatu cia thirikari ya mbere ni legislature andu ara tuthuraga hau niho one vote iraingirira same katiba yagatwira atiriri kure no emwe yagire ikorwo na principle igiri principle ya mbere ni fair representation koguo gutigakorwo ati mundu Kiambu ni araigwa ni arahinyiririo akirugamiriro ni mundu uria athurite nake mundu uria Isiolo ni araigwa ni arahinyiririo gukira mundu uria Kiambu kana uria Kiambu ni araigwa ni arahinyiririo ni mundu uria Isiolo the same katiba yagatwira atiriri apart from fair representation ikorogo na equality of vote kuiganania kura utigakorwo kuna kura emwe ina hinya gukira iria na gukira iria ingi hau niho one man one vote iraingirira so twakinya hau we tuyuria atiriri mundu uria eruiro ara represent kana nie ingikorwo tu andu athatu aha na tu Kenyans na ni twathura mundu umwe aturugamirire mundu ucio umwe agire gukorwo na hinya wiganaine na mundu uria ungi DJ yehara na mwanake wa kamera na madamu wa kamera me athatu na mathure mundu ungi uyu umwe tukorwo ati andu aria maraturugamirira ni maiganainie hinya so as it is now principle ya constitution it apply ni tondu ni kiora igwa tukiuga Kiambu ena ikia kura milioni imwe ina senator umwe Ramu ena ikia kura igana rimwe 100,000 ina senator umwe na mathi guturugamirira uyu wa Kiambu araikia kura imwe no uyu wa Ramu agaikia kura imwe koguo ni kumaanisha mukenya wa Ramu maita 10 ki sovereignty na gukira mukenya wa Kiambu mukenya wa Kirinyaga mena kura 400 ena sovereignty iganaine na mukenya wa Kakamega ena kura 800 koguo nona wa Kakamega ni arahinyiririo niguo riri andu matikone one man one vote iroko guteithia andu a Mount Kenya theri kuna kundu kungita Kakamega ona moni ni mara operation niki ni nyamu yo koguo tukinterpret katiba ya 2010 ni turonania one man one vote it will apply ora yagirire tukauga atiriri tukihitukia katiba 2010 ithuothe ni twanyitanire ina tumaundu turenda na gucenjio so twaingire iyo one man one vote riu tuingire one shillings ni kuga atiriri njogu mite itirehaga igoti andu ni marehaga magoti na mundu arehaga igoti kuringana na uria areka atia arathukuma mbia ti kuringana na uria kwao kuna mbia thaici formula ira twinayo ya kugaya mbia cia counties na kugaya mbia cia development irauga atiriri utonga ni accumulate ni collective ati ithuothe twaha ingikorwo twina 10,000 metha-ini thirikari yoka yatara 10,000 no itireyuria atiriri 10,000 he andu aya athatu ni ciao njogu ungiinuka Mount Kenya ukoraga twina eka 5 cia kahua no eka icio 5 ciothe ciandikitwo njogu ciana cia njogu iria cikaraga muciini ucio census igitaro homestead ya njogu yairo ina andu 10 koguo moria atiriri mona kiguku ni turimaga ng'ombe guku kuna ng'ombe kwina kahua kwina macani mbia iria cingiraga mucio ni milioni 1 koguo moire milioni 1 makigaira andu 10
but now ni horo na beho njethi ya Mount Kenya rauga atiriri ni gute ni tondu ithuĩ tutena mawira na gutena mbia cia gututeithia tukure ni tondu thirikari wathora enaguo thaa ici yatarire utonga uria kwa Njogu ukigairwo ciana iriku ikigairwo andu acio othe 10 no utonga ucio ni wa mundu uyu ni wa Njogu baba witu koguo aya angikenda ni kuheo maheago no thirikari iramatara utonga ucio ni wao ungithi Mwea no gukora muthuri kana baba eneka ithatu cia mucere ciana ciake iria ci mucio ucio ni arutia wira mugunda-ini uriku ucio ungithio na Kiambu no gukora muthuri na ng'ombe 5 no ana kiake matinda mung'etho no thirikari igitara utonga wa Kiambu iratara utonga wa Kiambu ng'ombe iria 5 ikagairo ciana ici 5 no ciana ici 5 itira na gutie kindu kiao hau hatire koguo hindira mokire kugaya mbia maugire ithuĩ twitonga koguo tukiimo mbeca aria mari athĩni aria metirwo athĩni makiheo mbeca nyingi ni tondu wathie Ramu for example county 3 benefitete muno ni Ramu, Kilifi, Tana River wathi Kilifi urathi ugakora area ya mugunda eka 100 Njogu tomira na ndege wa njia tugikinya Garissa igikinya handu ngiuria atiriri guku no gukaiyura andu mucendo ni tondu gutiri onaki no thirikari iratara area yothe ikauga area yothe ti productive koguo andu ara maikaraga guku ni athĩni no ng'ombe ĩmwe nĩ 50,000 so wathie kundu Lamu ugakora ni maraheo mbeca nyingi muno ni tondu productivity ya mugunda gutiri no area nene eka 10 ci Lamu itena kindu irarima ingikorwo mugunda ucio una andu 10 mero guti kindu marathukuma kana productivity yao ni 100 koguo magairo cioka 10,000 koguo thirikari kimahebia iramahebia cia kumaruta thĩna-inĩ no ciana icio 10 ci Lamu na iria 10 ci Kiambu ingikorwo utongano wa mundu umwe ira milioni 1 Kiambu ina Njogu na milioni 1 ira Lamu ina Irungu na 100,000 ira ci Lamu ciena Irungu aya kenda ira milioni 1 yagairwo mundu 100,000 ino 100,000 yagairwo mundu 10,000 no aya kenda me Lamu me the same situation na aria kenda me Kiambu no thirikari itiramenya uguo kana hindi o watho gikiro utiamenyete atiriri collective wealth is not individual wealth ngikorwo gukindu mbeu njethi yagire gukorwo ikiruirira ni GDP ya bururi mucendo itarago na individual wealth not collective wealth na one man one vote one shillings iracokia watho ucio ati utonga utaragiro mundu yes the county ati andu igana ati county ya Kiambu ina andu milioni 3 income ya Kiambu ni bilioni 100 koguo mundu othe ni gitonga ku Bwana Njogu nyambe njuge thina twinaguo muthi ithuĩ no ithuĩ andu aria twereheire thina uyu andu aya kwanja twaragia ruthiomi ruru 2009 twekire kindu gitagwo census na atongoria North Eastern matongoretio ni mujumbe wa radio kana ari wa Mandera town tagwo Bilokero ya atongoririe ajumbe North Eastern guthi igoti-ini kuga population yao ndina taro uria kwagiriire korwo andu no maririkane na wa mbere hindi yo North Eastern MP wothe wari bunge tiga umwe kana igitara othe mari graduates na andu acio ni maikitie maitho kabere makona uhoro wa in fact cira ucio wacuiragwo tukihetukia katiba ya 2010 na mathi igoti-ini ni mathire na makihotana cira na population yao ikithondekwo kuona uguo ti kuiganu 2012 na ni ndirikanaga ndakuirwo ni mheshimiwa witagwo Nyanja kuma Ngong Road akindwara Kiambu Community Hall niguo gwekagwo public participation ya guthondeka watho wa Commission on Revenue Allocation kindu mweri wena kana mweri wetano 2012 niguo watho public participation yekagwo na mheshimiwa Nyanja ni athire akinjiraga wona twathie kuu uge criteria number 1 the population
na ngukwira hindi iyo gutire MP Njogu wari gitini wokire mucemanio ucio na micemanio niyo yathondekire formula iria twinayo umuthi ya Commission on Revenue Allocation tondu abunge aria twari nao ni mathire toro na wandu wa North Eastern magitindika ni nguririkana hindi yo National Bureau of Statistics andu ni kwari na andu mari na interest ya kuma North Eastern tondu hindi yo gutiakire Commission on Revenue Allocation twari process ini ya guthondeka na hau niho twahuriirwo bwana Njogu tondu formula number 1 mbeca ciaigirirwo metha-ini keki yaigirirwo metha-ini he nyamu itagwo equalization fund kana mbeca iria ciragwo ni cia kuiganania counties igongo no nicio ciamba kweherio keki yaigirirwo metha-ini tutanamba gutara andu tutu ni twambe tuigio kando tutu ni twa kuiganania ikaguthwo kando ni irio cia muthe ni irio cia kiria number 2 tugoka kindu gitagwo poverty index tutu ni tugayo ni twakuhe andu aria maroneka mena thina keki wengire yatigara niyo mugayanagio tuciraisi na aria twigira equalization ri no keki no yatigara Njogu keki no yatigara Njogu tugatinanio Njogu tuciraisi twiri irungu tuciraisi twiri na mucendo twiri keki ikehera metha-ini tucunje turia tweheririe twa equalization fund na poverty gagacokio mundu gwitwo mucendo kwao kwina gathina muguthe tuciraisi twiri mundu gwitwo goko munengere kaciraisi nuthu gutie na thina muno Njogu ndari na thina ucio tigana nake gitonga kapisi kau gakehera kanyamu getagwo equalization fund gagacokio metha-ini gukerwo atiriri kundu gwitagwo Turukana ni guikarite muno gutari na thibitari munene kundu guku ni tukuhe bilioni 1 ya guthondeka mathibitari irungu ri kwao gwina thibitari ti murui ne heo milioni 100 Njogu uyu mundu ena indo tigana nake oguo niguo keki ya bururi uyu bwana Njogu igayagwo no oguo niguo ukoraga Turukana at one time hinde ya mheshimiwa Kabogo Kiambu receive 7.1 billion Turukana yoyaga bilioni 10 now get this mundu gwitwo Kiambu ri nigetha atuike county ri anyitithania kanju ta 13 Limuru Municipal, Kikuyu Town Council, Karori Town Council, Ruiru Municipal Council, Thika Town Council, Kiambu County Council, ciothe 10 mathina maria mothe marari kanju-ini icio mothe moyo makuo ni county aruti a wira aria marandikitwo ni kanju icio moyo makuo ni county na county ndinakuwa kanju ciina mbeca mundu witagwo Turukana ri agia na nyamu witagwo Turukana County Council na nyamu witagwo Lodwar Town Council kanju ici igire ate thirikari yo irihite andu a wira bwana goko irihite uruti wira wa thirikari ikirite ngari cia thirikari maguta ndikinyagia milioni 100 theci mena bilioni 10 10.5 billion yes ndikinyagia billion shillings operation cost of government including salaries ndikinyagia Kiambu ri turariha kurani thirikari na aruti a wira over 5 billion Kenya shillings tukuhetwo bilioni cigana 7 tungania cito igere oguo governor wa Kiambu budget na cabinet ya department 10 ena bilioni cigana igere cia maendeleo governor wa Turukana atoete revenue collected revenue Njogu ena bilioni 8 cia kuruta wira 8 billion so problem igoka atiriri wathie kundu gugwitwo Turukana road network ni less than 400 kilometers ira irabatara gukwo uke Kiambu gwitu governor Nyoro turenda thondeke access road makiria ma kilomita 2,300 Kiambu county no thini wa mugaire wa mbeca ri ndari kindu ona haria turoiga ithuĩ ta andu a Kiambu ri ni ati resources no muhaka ifuate population tondu umuthi kundu kuria kurabatarania thibitari nyingi bwana Njogu ni kuria kwina andu aingi gwire kindu kingi Kiambu twina thibitari cia level 5 thibitari 3 Gatundu level 5 Thika na Kiambu no urakora nyamu itagwo conditional grant ile heanagwo ni national government iheagwo one hospital per county milioni 500 so Kiambu urendwo urutware andu
2.4 million umarore ugima wa mwiri uraheo milioni 500 Ram mena thibitari umwe tu maraheo milioni 500 andu 140 uguo Ram tutibatie kuigua ati ni kuri thina wa thibitari tondu andu acio maraheo mbia nyingi gukira nginya andu aria mekuo. So when we say one man, one vote, one shilling, that is what we mean. At the resources ikore wajiko kuri ari tondu tari umuthi uyu turaboco twaheo mbeca the level 5 bwana goko tugae tumwe tuthie Gatundu na tugae turia tungi tuthi Kiambu Ruiru twina ithu twina thibitari level 4 makiria ma thibitari 7 kana 8 almost 8 mbeca iria turaheo ri ni yaigana kurora wajiko wa Kiambu. Sometimes we blame our governors ati matiraruta wira no warora resources iria mahetwo tadu Kiambu ithwe no twanehirwo after Nairobi we received the biggest chunk ya seconded employees kuma national government igituikiria aruti a wira no ndia tuikirie misara nima. That is the problem we have in this country. Twari ohoro wa one man one vote bwana Njogu turenda nie I am against kuongerera members of parliament. Ni de mucedo ndirenda tuongerere constituency one emwe no nyende tuoye muhano tori okoragwo kuri America nyamu gitagwo college vote ati senator wa Ramu ena andu 100,000 aikia kura emwe senator wa Matangi kwina 1 million registered voters in Kiambu akoro kura yake rarugamirira kura 10 nigetha wajiko wa Kiambu ri aigwe ni murugamirire. That is the way uroigo horo wa representation, fair representation. Ati senator uri urugamirire ta senator Sakaja andu aria arugamirire milioni 3 abatie ageikia kura mangeigananio na wa kundu gugwitwo Ramu akoro ikitie kura 30 tondu arugamirire kura milioni 3. That is what we are saying. Na tungiaga gwika uguo bwana Njogu bururi uyu ni tukugia na thina tondu Central Kenya ingioywo guo yeherio no turi high igoti rigana atia thini wa bururi. We are Central Kenya, we are paying more than half ya igoti riria rihagwo tungioywo guo tweherio na iko ni turari high igoti ri turihaga igoti service riga tuheo service. Bwana Irungu ndenda uturorere examples cia mbeca iria turamukira vis-a-vis aria angi kiria maramukira tuoye kaunti ya Kwale mena andu 866 maheago 2019-2020 mwaka uyu maraheiro bilioni 7,786. Kilifi mena andu 1.45 million maraheo bilioni 10,445. Toka gwito twaje na Isiolo mena andu 268 maraheo bilioni 4 na 241. Tugioka Kirinyaga is number 20 twina andu 600,000 koguo iyo ni maita mathatu ma Isiolo andu na turaheo bilioni 4 cie 200,000. Isiolo ena andu 268 eraheo bilioni 4 200,000. Ugo rigo mucedo akiuga ati Kirinyaga na Isiolo iraheo bia imwe no population ya Kirinyaga ni maita mathatu ma Isiolo. Tuthie Kiambu ena andu 2.4 million. No menya Njogu heka undu andu maremagwo no coordinate ati Central Kenya ni ekoragwo affected muno na migration. Yes. Ithe ithu tukorago andu magioka gwitu muno gukira ora ithu tuthiaga. Kiambu 2.4 million makaheo bilioni 9. Turukana ni county number Turukana county number 23. Ena andu 926,000. Ona iriganeti hana Kiambu ekaheo 10.5 billion. Koguo ongegaya population ya Kiambu 2.4 you divide ogaire na 926 ni maita mere hakuhi maita mathatu. Koguo
na mundu eturukana aheo mbeca nyingi na kiambu na bilioni imwe koguo hau ni hore gwa ngikwira atiriri sovereignty ya muturukana thiini wa Kenya iguru itiganaine it is not equal itiganaine na mundu uria na mukenya uria ekiambu twoye Nyandarua ina andu 600,000 me 60 me 38 maraheo 4.8 billion toke Kwale same population toke Kwale toke ona hituthi Mandera yes Mandera mena 867,000 na maheo 10.2 billion mudura Nyandarua ena 638 aheo 4.8 billion koguo ni kumaanisha ni maita meri na nuthu koguo mukenya uria Nyandarua ara kana uria arahudumio ni thirikari ni maita meri ma nuthu thi koguo ingikorwo no tuganie mundu no tumutinangirie maita mathatu koguo Njogu ukiheo basari na nikio rondia kundu ta Kirinyaga for the first time in history dropout ya school dropout Kirinyaga county is number 1 na mbere ya 2010 Kirinyaga county niyo yatongoragia na thukuru ni tondu mwana wa Kirinyaga akiheo basari ya ngiri waturukana araheo ici ithatu no wa Mandera na mwana wa Nyandarua akiheo ngiri basari wa Mandera araheo ithatu. That means igikoro school fees ne ngiri 10 we waheo ngiri watigio ngiri kenda uria heo ithatu atigerio 7 tuthie Murang'a example njega ndirona tokoro andu magi understand na nituhe mundu wa Mandera nitumuhe ritwa tumwita ari wario arugame hau good riu gukerwo wa Nyandarua tugane maita meri na nuthu gukerwo mundu uyu uhana uguo muigana wake mundu ka Nyandarua kamwe kangi nuthu aya eri na nuthu nio maigana mundu good umwe wa Mandera and that is the na problem twe Kenya itu ithuothe na ngwire nenge mundu gwitwo tariu uhoro wa kundu gwitagwo na ni kurario muno uhoro wa kundu gwitagwo Ramu East constituency ngima constituency ina thukuru ucio umwe wa secondary one school thukuru umwe wa secondary constituency ngima constituency irugamirwo ni mubunge National Assembly ina thukuru ucio umwe ukagwito ri muru kuria kurugamirwo ni mwathi kwina thukuru makiria ma 40 cia secondary ithuĩ na Ramu East mwaka wa 2019-2020 turaheirwo kigina kiiganaine kia milioni 137 30% of that money is for CDF bursaries ucio no watho wa CDF Act Bursary Act mirongo gicunjĩ kia 30 he igana oguo toya milioni 40 over 40 million usigirire haria ni cia mubunge wa Ramu wa kuheana kindu gigwitwo bursary ucoke woe milioni 40 usigirire haria ni cia mubunge wa Limuru cia kuheana bursary tucoke tuthie nyamu itagwo school index ni ciana cigana cie secondary cia Ramu East na ni ciana cigana cie secondary tondu uyu matigithomagira matigukorwo magithomera o Limuru constituency iki ciana ni njite mathukuru mangi kire kenge kuhe ohoro 2019-2020 muruto wa university wa Ramu araheagwo bursary ya 156,000 girigana ria 56 mundu goko gititwo thiini wa government intake ha University of Nairobi icio ti semester ithatu warikia university arikia mwaka mugima mwana ucio ni agabatara kuoya help ndakabatara help ndakabatara harambe ndakabatara muciari athinike mwana ucio ona no arateithia aciari mucii na no arateithia ona oyaga mbeca ari ha semester na imwe agatuma mucii igateithia tondu bia warihirwo ni university warihirwo cithia account ya mwana university uguo ni kuga atiriri already
he mwana wa gwitå rä muru njogu number 1 aheo basarä ya Goro University aheagwo 12,000 oke oe help muciari nä arastrago muciĩ mwana ũcio maigananie rĩ ũnjĩre ka he hĩndĩ makaiganana. It is very unfair the process. No niĩ njugaga mũmbunge warĩ kuo mwaka wa 2007 na mwaka wa 2013 wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ũrathikĩrĩria nĩ atũhĩtĩirie tondũ formula ĩrĩa tũrahũthĩra na ĩrĩa ĩratũhinyĩrĩria ithuĩ yahetũkirio me mbunge. Twoye Kiambu, twoye Murang'a 1.05 population maraheo 6.2 billion. Tuthie Kilifi 1.4 billion population maraheo 1.4 million population maraheo 10.4 billion. Twoye Nyeri 759,000 na to compare na Wajir 781 koguo ni population iganaine. Nyeri 759 maraheo 5.4 billion. Wajir 789 maraheo 8.5 billion. Othikarire mwe. So matikone ni turenda njogu ithuĩ Agĩkũyũ kana ithuĩ andũ a rũrĩrĩ Nairobi nĩ kuo heartbeat engine itũ Nairobi nĩguo no ngĩrũthia census nĩ ĩratwĩrire atĩ Agĩkũyũ nĩmo mara count almost nuthu ya andũ arĩa me Nairobi. Mũndũ ũrĩa e Nairobi 4.3 million population ye aragaĩrwo 15.9 billion. No warũthia mathabu nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio araheo 3,000. Nairobi araheo 3,000 o mũndũ. Tuingĩre rĩu nĩguo tuingĩre category nĩguo Wanjikũ amenye tondũ tũkĩrĩa mathome mamenye wega. Koguo nĩ kuga atĩa Mũkenya ũrĩa Eramu araheo 18,000 o mwaka nĩ thirikari. Mũkenya ũrĩa e Nairobi araheo 3,600. Mũkenya ũrĩa e Wajir araheo 10,938. Mũkenya ũrĩa e Nyeri araheo 7,128. Koguo ingĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ arĩhi igoti arĩa aingĩ njogu ndũngĩthomithia na no twenda kũmenya nĩ principle ĩrĩkũ ĩrahũthĩrwo atĩ twathomanie na mũcendo na njogu aha tuthome mũno kĩrathi kĩgeranio gĩũke kĩmwe niĩ ngĩe max 10 njogu agĩe max 80 mũcendo agĩe max 50 niĩ ĩgĩkinya nĩ kũheana max nĩ kũheane namba heo namba ĩmwe na ndĩna max 10 njogu wa 80 oheo cũri ndũngĩnjĩra no ararithia ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩha igoti rĩrĩa rĩingĩ na nĩkĩo ũrona youth makiuga gũtĩna mawĩra mũcendo nĩ tondũ wĩra witũ nĩ kũthũkũmĩra andũ arĩa angĩ maikarĩte thĩ makĩoyaga na rĩu ndeto ĩno nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ciugo cia mũico tũrania atĩrĩrĩ nĩ tũraendekithirie ũguo thĩinĩ wa BBI. Tũrauga one man one vote one shilling. No nĩ ũrona piũ nĩ tũragerera njĩra ĩrĩa tũkũhota kwĩgwatĩra ndeto ĩyo kana no kũgambia tũragambia tũnua gũkũ. Ndĩreciria atĩrĩrĩ bwana Njogu ndĩna problem na gũkorwo no ũngĩnjũria ta rĩu tũtininĩte wiki ithatũ tũrarĩ na coffee bill. Nĩ mũthenya ũrĩa athomirwo mbunge bwana Goko mũthenya ũrĩa yarehirwo mbunge nĩ ũhoro wĩna kĩeha tondũ rũruka rũrũ rwaragia rũthiomi rũrũ nĩruo rũrĩmaga kahũa na ngwĩciria tũngĩatarire no matingĩekĩrire ambunge erĩ arĩa marĩ mbunge coffee bill ĩgĩũka kũ-discusswo mbunge. Ithuĩ tũmenyeretie ateti aitũ magateng'era kũrĩa pulpit-inĩ na rally-inĩ na mathiko-inĩ na social media makiugaga nĩ tũkũhetũkia nĩ tũgwĩka atĩa. Nĩ yona formula ĩno ya Commission on Revenue Allocation ona kĩrĩa tũroiga BBI nĩ emit entrench thĩinĩ wa watho wa bũrũri nĩ ũndũ wa matukũ megũka but
ona BBI itare rahetuka twina avenue ya gucenjia Commission on Revenue Allocation Bill Act nigetha tuge mbeca na utonga wa bururi uyu ugaĩwo kuringana na andu a bururi uria maigana akorwo oro hau kona ĩrĩa niho hena andu igana utonga uria muingi uthie hau haria hena andu 20 utwarwo utonga ukumeka atia ukumaigana tondu riu ithuĩ andu a ruruka ruru na ruthiomi ruru twaragia tutuĩkĩte turarĩha thirĩ nĩ gũkorwo tũrĩ andũ berutĩri wĩra tũrĩ andũ mekĩo tũrĩ andũ mathũkũmaga indo ciao ũguo tuge atĩrĩrĩ it is a challenge to our members of parliament na niĩ ndiũĩ nĩ kamera ĩrĩkũ tondũ niĩ nĩ nyendaga kũmarĩria nĩ ngwenda kwarĩria mũmbunge wothe wa ruruka ruru kana rũthiomi rũrũ twaragia rĩu tigai gũtinda mũgĩtwĩra cia BBI mutige gũtinda mũgĩtwĩra atĩ BBI yoka nĩ tũgwĩka hena mawatho mangĩcenjerio bunge-inĩ formula ĩyo no tũmĩcenjerie bunge-inĩ na twĩtĩkĩre tũthiĩ tũcenjie tondũ gũtuĩkĩte ũndũ wothe mũmbunge wa Central atarenda gwĩka kana wa Kenya bwana goko aregwatia BBI BBI nĩ ya kũrora generation iria igoka thutha witũ no rĩu inyuĩ mwĩ bunge nĩ tũmũhete hinya na ũigũrĩrĩki wa gũtũrũgamĩrĩra ũguo mũtige rĩu gũtwarĩria mathiko-inĩ mũtige gũtwarĩria rarĩ-inĩ thiĩ bunge mũrute wĩra ũrĩa twamwĩrire mũrute. Thank you. Njuge Njogu BBI na Wanjiku amenya ũguo BBI ti ndobi ya gũthambia atongoria arĩa oru na BBI tikabathi ga kwĩremithia mũndũ aremwo nĩ gũtongoria mũingĩ with or without BBI no wathuriro wambe urute wĩra ũrĩa ũhetwo BBI nĩ program ya president ya gũtheremia ũtongoria mwega koguo mũndũ ndageciria atĩ nĩ ekwĩhitha na BBI eciria atĩ rĩu atĩ nĩ agwĩra no nginya tũmahold accountable nĩ ndaugire ha last week ndarĩ aha revenue allocation bill country revenue allocation amendment bill ĩrĩa senate thaa ici twatindire kũu thukũ ici igĩrĩ county cia Mount Kenya na tiga senator wa Kirinyaga ndamuonire na ti member gũtirĩ ũngĩ ndonire Njogu ugo mũciandũ arauga na twĩna senator angĩ na twĩna senator Central Kenya nĩ county 5 Mount Kenya tu county 10 yes twathiĩ county assemblies nĩ mokire twatindire namo county executive nĩ mokire arĩa marĩko twatindire namo no senators ona MP kuga nĩ ngũka kũmenya what is happening gũtirĩ Njogu conclusion yakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ formula ĩno yaga gũcenjia mũyuthi wa Mount Kenya nĩwe kũumia na tũthome thaa ici atĩ Rift Valley maraikarire othe thĩ me mĩcemanio yao ya BBI nĩ marevanga na nĩ megũthi na mbere no ithuĩ gwitũ handũ hatweciria atĩrĩrĩ tũgwĩteithia atĩa na watho ũyũ kana process ĩno yoka nĩ tondũ maũndũ matiũkaga rũracio rũtiũkaga o hingo rũkaga rita rĩmwe rwoka nĩ rwahĩtũka so purposely twĩtĩkĩre na Wanjiku etĩkĩre gũthoma ona ũngĩkorwo mũtĩ na mũthomithia niĩ nĩ nderutĩra Njogu niĩ nĩ nderutĩra andũ matwĩra atĩrĩrĩ ũkai gwitũ kanitha-inĩ rĩna ũkai gĩkundi-inĩ gitũ rĩna nĩ ngwĩrutĩra ĩgĩkorwo nĩ tigiti nĩ ngwĩrutĩra Njogu andũ mathome BBI wega Mount Kenya ĩni. Thank you mũndũ gwĩtwo Mũcendo, thank you Mwairũngũ mũndũ gwĩtwo Goko, asante sana. Onawe nĩ ngwĩciria nĩ waigua we mũndũ kuota ũkĩringithanio na Mũkenya ũrĩa ũngĩ ũririkanage kaingĩ waga gũcenjia maũndũ maya na gũtindĩka mũtongoria waku nĩgetha maũndũ maya macenjio ũrĩa bũrũri ũhana we ũrĩtaragwo wĩ Mũkenya kuota kwĩna Mũkenya mũgima na ndikuongerera ndeto ĩyo tondũ DJ nĩ eharĩrĩirie biũ